kuhonoka. Can you describe mundu muhonoku hana atia? Tanie niki. We unajua we ndingĩgwĩte mundu muhonoku. Maujambagia niki karuga. Oh sawa nĩngũka ũkabrenda. Mema tumarie sabasi. No wendagia cai na iria. Kuchani mkuleta hapo kwa karo. Oyo engineer waku ngai, engineer kae warogirwo. Gĩkĩ kĩhiki kĩrĩa onjeraga nenda namba yake engineer. Kai ndagwĩta kĩhiki ningĩ. No ndiye kujabia huko. Engineer niwe wagwethaga. Engineer oka. Mwire mwire mutumia wake huko. Ndĩraga kũrorera mari. Mama boys, hello no wageithio. Ndageithĩka. Engineer nĩgũkũhe namba yake. Engineer gĩkĩ mũndũ nĩ maragũra karuga ũrĩa aranyendio na ndingĩgũrĩka ndona tarĩ hena ndagĩka ya mwisho we piga magoti nĩ kuote we mũhonokania are you demons ni ndingĩturia maruhoero nĩ gathie itaramenya hena mũndũ ũrĩa ona kaba PK engineer nĩ mwega engineer nĩ wendaga namba yaku we piga magoti nyagia nĩ anifogo mwĩre ndagatũhoere thaa icio na foro engineer ndũrute ũyũ kĩrĩa cai-inĩ ũmũtware kũrĩa akoragwo kũndũ kwega rĩu ndĩngĩruga cai nĩ engineer akaga what and wasting time wara engineer rĩ akoragwo arĩ kĩrĩa arĩ engineer wa manyũmba ndakwĩra ũngĩnyita ndagĩka twake witũ na enda gatĩri handũ ũyũ ena gatĩri ndagĩkĩte kĩrĩ baithe ha mũngĩhikania hakiri theri ũyũ ena gatĩri nake engineer rĩ mwĩre ahinge wĩra mwathani ndakihinga wĩra ndathiĩ kũ mũrathiĩ kũ ona igĩtunywo mwana rĩ tiganage ona igĩtunywo mwana rĩ ĩkagĩrio kĩrĩa unakaa roho katumeka ũkarĩ we Jehova wa thaundi ĩno arauga atĩa no ũmenyaga arĩa makaheana arĩa magatũra nĩ mwega tũtingĩhĩa tũtigĩtĩkĩra kũhĩa anyana cino akamenya arĩa makaheana arĩa matakahĩa hĩndĩ ĩyo mũkamũtigĩra tarĩ na cumbĩ wa 30 ũkĩenda ndarĩ thoni we ũkahĩa nĩguo werwo na mbogorĩra mũkagwo cumbĩ wa 30 engineer mũrathiĩ kũ tũthiĩ kũ utiho hau tũrĩ tuma hau ũingatire na ĩtwa mũrakota no mũgũtũgũcoka na halafu mũthiĩ kũ Moni how are you nake Moni nĩ mũrata wakwa nĩ kũmwenda atuĩke mũrata guo ona kũgandũmĩire gift sawa utani tafuta niĩ kai haikire bataro wa njohire mkono ya mũritũ atĩa ina gũkĩiga niĩ gwethe oko ũkĩgĩre okono wakĩohire Moses Maina how are you ona tutuma nawe ni mũribe gwaragia na PK mũndũ mũgima mũndũ igĩta mũthuri handũ eragia na rika rĩ ona ndimũũyũ nyende gũkũmenya we ndĩragwetha wĩta wĩ mũraya kana wanjirũ karango nĩ ndĩmwethaga nĩgetha ngwethe ũyũ wĩ werũ-inĩ nĩ akorwo na nĩ akorwo nĩ wa mami kana nĩ wa tata niĩ I don't care who you are niĩ ndigwetha Ngai na ngwethe athi wethe athuri akwanyu ũcio nĩ my sister ũretwo Paulette Kagai kwerwo atĩa nĩ mũkũgũra cabaci kana cai kana iria Mireri ni kalanja sio nĩyo atĩ niĩ ngwethe nderemirie nderi kagogo tawe kinya bebi kifarwa tamere maria sabasa namba yaku heane ũrawĩhia ũkabidi ũgĩeterera mũrungu ũcio koruma na dige koruma ukonuma ucoke uthi mwanzo wa koruma koruma na dige koruma bueno ole kwa ya ndio antu anga oka gande hali bibi odonire hey hey nè có tôi đi cả nếu cái tao được
Nosa. No, wati wale. Asa ke korota ore muno kuego gacogo gekinya. Magerio maria. Ngerio maria okoragwo no muthina. Ni une aria ndi muhonoku ningia theca wanja kiugo. Unaigua kuhihinyo ciugo. Kuhihinyo tu. Dia ngori ko ga muhonoku ukabidi posi. Tiga kuhonoka mwamure. Andu aya wa ukua atia ukabidi unywe mai. Tap ui mugure chapo. Tap ui mugure chapo ciana cia jaca. Ni ndiri na mbeca na ndiraiguita ina thina. No ndiracoka ngara getha kingi gikunjitia mbia kigwo kuguruka. Ndiri na mbeca kwaria but ndiraiguita ina thina. No. Toigwa Wednesday ndigicagi. Ajira. Kuhonoka kwa murwo no nginya mundu mekike wiho. My Jesus. Hi Pastor Rose mama keka no. Kwa muno Rose. Kora chapo Rose. No ndiraiguithika atiriri. Hena mundu rathagathagwo ni Ngai. Aribanga wira. Kota ukoe no urithagathagwo ni Ngai. Ubange wira. Mothe kuri Friday. Mani gurai chapo. Gurai chapo ciana cia Jesu. Mutungatiri amwe mugure sabasi. Mukagora kanitha. Mukagora. Ngamutesa ngamuiniria nyimbo citarathira. Muhome. Kasem. Yes. Yo. Good morning. Morning. Ndakwirogore chapo karega. Ngagora kanitha-ini. Ngainithia nyimbo. No. Nyagia yuge I am surrendered. Oithi guikara thi ngauga ucio ni ukirio-ini. Pero igoro rauga atia. Igoro. Mani gurai chapo. Kana mukiuge undu uria mukwenda. Brother ya Ruto. Unaigua? Ucio abatie gucinurwo. Pastor hai tutambe Kariuki. Ora njita brother ya Ruto abatie gucinurwo. No gacoka ukarikana imuhuti. Ani aragwitania na munene. Tabe. Kariuki mwega. Kana mundu akiumiriria kunjita brother ya Ruto no Ruto itendageithia. Niligia gwita brother ya Raila. Pastor niyoe. Tupa hilo 6 streets. Nimo zia ndamatie kurumo. No tondu ndi monoku gakwira ugure chapo. Kora chapo, nyonie wendo na chapo. Molife. Riu anjira ni aranyenda ndiramwenderie cabaci na ndaranyenda arenda ukwenda. Arenda kindu kiraruga cabaci itware. Ndanyonia ri nguragira kiria mugate. Yesu atoria balas. Kita jauh tu datang.
Ndokĩte okire na athi endia yatonyire unakaa kuona mafili tano marora guoko ati unafaa kuona mafili tano ino withi diamond gura savasi oro nyambe demorore ka demo broku ni ono ye brokaga gura savasi tala ku broku mutugatiri ndiraca no kokira mutugatiri manage mau mumagiriria atia kwaria waganu ungi na ungi kimurumaga andũ arĩa matabatie gũkorwo makĩruma gũra chapo ama firi tũkũmenyaga gũra chapo njĩtĩkie nĩ ũraria tene mũno tene ndũrĩ Sino dia mau orang kaji ada umat dia kena kota. Masa nak pergi. Saya tu dekat kita temu kamu. Nemu kau siapa sih? Mudor aku nak tindak aku mana mafiri. Dari kau mafiri mana orang aku. Tahu kau ni tu. Ngai makohonoka githiti kwega kai madakwira ndakwambatia kugura savasi we mundu ratuma request haha mase kwaro ate Mary ningĩ ndũkũnjĩtĩka wamena ũguo Mary Nĩgeithĩka Mary ũraria kawĩra thima kanua ndũraiguĩka kana nĩ thimũ yakwa ĩthĩ ndũkĩnjĩtĩria gacapu kamwe niĩ ndĩretha wa kũgũra Kifao gũra Kifao kĩgwetu nani kwega Kani kiwa marai yakira nyaba bandi kwa speed tigirira hivi uko nayo Mary kwenda sigana kuja Mary Igana mwana Mose Nikama kunisalimia ukwenda sigana sukuje Jano sukuje siuke kana heane wapi nitujue mwiki wewe ko Duga kane kidaya Mary Abia ngani ki pangora gati basi Abia kwa kita pangora kita sana savasi agora savasi kingo ndũngũrĩre nyetha gĩa kũrĩanĩria Yes kwa mũno kwanza mũndũ ndĩrabatara mbia Ngai na ndiri ndaigua kũgũrũka
Sasa kusumbua kusumbua ndakumwa mapua. Nikuje nikume. Nikuje. Ndio ningote. Bianca. Salofana uka eni uragura sabasi. Hata kujificha na kuona. Na kuona. Baki hapa. Baki hapo tukae. Utabaki. Baki hapa, baki na boso. Nakadida. Ujana ikuru. Oyo niye ndedayo withayo. Yedelayo. Bye. Ehe. Bianca. Ndio tutakaira kodi sabasi. Ndona no chapo. Na tondu wi kunene ri. Ugikira kuira andu igana ona. Ukona atia. Baba githe piwe no. Eni. Andu ana, andu atano. Aya. Thank you. Watano. Eitumu. Tuhana kunyuka wega. Uguta. Seruka warwarire. Enyu maguta mede. Kana nyumbe. Mwako memega. Eni. Nake. Nana ugikora kunyisa kiro hayo gitarathi. Ikira tumaguta tunini handi. Saka ikira gacumbi. Koroge. Ujue. Iria muno ithe witũ. Iya. Kĩaka kanete ũguo ĩ. Reka igĩrĩ iria itangi. Agĩrakenia na itangi. Ari yo wega bagũjĩra hau. Ai karoga. Kaga sega. Ngakihara. Ngara mangando. Kwanda ngaka ni mwisho wa mwezi ya mangando. Mase nĩ hiũ. Tene. Nĩ hiũ, nĩ hiũ. Nĩ hiũ. Kwenda cigana? Ĩkaiga kũrĩ mathire kwaya. Ukwenda cigana basi? Ihũria raini. Igĩrĩ. Agũri mothe maraka makauga ithano magathi igĩrĩ magathi matirarĩha. Ina kuangalia sasa. Hadi na kuangalia gasa. Na idano. Nake. Na fote. Kwani ni siri? Mamangu wani sijaenda. Maybe nikirudi niko tao. Nunua saa hii watu wakurage. Hapa nataka sasa. Hadi kila kama mfika mtai. Ora tũrĩage. Enda. Nasema unaweza support Qur'an. Ĩndĩragũre haha.
Sana siagai mtu kule chapo ma. Tutapona taka za sapa. Ndoke kule igirinde yageni hako. Kule igirinde yageni nasi. Sawa. Leo kwa koya. Temuida le yaga. Kumale. Kumale murugia tare yaga. Agora wana gesiri awe ha. Kurada isione gusihurira ha. Nani? Nĩndĩreciria. Ũrĩaga mbĩa. Nĩ ngorona thirĩ. Nĩndĩreciria. Gũkĩnoga. Kũrũgama itũũra rĩrĩ ũguo ingĩcoka rĩngĩ ũguo ngĩthiĩ ũguo kiri nĩ ĩyuga. Acha. Niyo Wanjiru. Aya. Nĩregete gũtũma ngiri 20. Agacoka gwaka ihenya rutĩte kĩrĩmĩ. Kwanza huku ũyũ. Agĩte thayũ. Agĩte thayũ. Ndeciria njokie mĩrango ya nduka ũguo nyone ũrĩa gwĩka. Kamongia njĩtire tũthitũthia fursa yayo. Nĩtũgetĩkĩra. Aigua njerwo. Atĩ kaba ingĩtĩte Mose. Agethambĩre. Ndigithia warĩ rugĩire rĩ. Ndũkio huho rĩarĩ ũrugĩire. Titangi nĩ ibuku. Haya, nĩguo rĩthukagio rĩnyihe kana rĩnenehe. Karoga nipe kazi, ningekuwa na kazi ningekuwa nimekuitia. Ayetu. Au acha. Aria Gĩkũyũ au acha. No nĩ iguaga. Sio sana. Wĩ kabira ĩrĩkũ we? Mamako ni kabira? Mamangu. Kwani? Simjue tu. Ujue na ala ujue. Lugha. Kabila. Mamangu. Ni Kikuyu. Kwani? Si unakaa Kikuyu wewe? Mimi nakaa Mkikuyu. Simtumie pesa niangalie chini. Simtumie kumi. Ana nĩ mũika hapa. Nywele ya Mkikuyu inasimama hivi. Nywele ya Gĩkũyũ rĩ kama wao.
Nikigoma ni Sawa. Nacoka mwanake rĩ arenda mũtũria haha ndararĩra rũhiũ ndĩmũnengere enda gwĩtemete ndethire rakinya bata wĩcirie ũhoro ũcio ndũgagĩthũkie ũcoke weherere nĩ mũthũkie ũcoke menyera bata nake no rũciũ andũ matiragũra kutoka samani hapa andũ tiagũria cabaci ngai kwarithia ũruge rĩkũ magũre